Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mwangi Mũthiora akoretwo arĩ gĩtĩ kĩa mbere gwethana na kĩhoto kĩa Jeff Mwathi. Nĩ akorwo agĩita maithori rĩrĩa DCI yarekereria ndũmĩrĩri atĩ investigations cia kesi ĩno ya Jeff Mwathi nĩ ikinyĩte mũico, na Mwangi Mũthiora nĩ akorwo agĩka kaũndũ andũ aingĩ ma note on his Facebook page, na nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia icio. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda iraya na ihinda rĩa kĩeha na maithori kwĩ bamĩrĩ ya Jeff Mwathi na andũ a hakuhĩ ta Mwangi Mũthiora arĩa makoretwo magĩtwarana hamwe na bamĩrĩ ĩno. DCI nĩ marakorirwo makĩrekereria ndũmĩrĩri makiuga atĩ marĩkĩtie investigations na rĩu magũkorwo makĩingĩra the next step ĩrĩa magũkĩnengereria bairo kũrĩ DPP, na marakorirwo makiuga probe into Jeff Mwathi's death completed. Koguo nĩ manĩrĩire kũrĩkia investigations ciĩgiĩ kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩhanĩkĩra Jeff Mwathi, na thutha wa this document kana post ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ DCI, Mwangi Mũthiora nĩ araingĩrire on his Facebook page na arakorwo akĩgarũra maũndũ, arakorwo akĩangutia mbica ya profile ĩrĩa arekĩrĩte ya Jeff Mwathi, ĩrĩa ĩrakoragwo ĩgĩthoma ĩretha kĩhoto kĩa Jeff, na thutha wa ĩno information ĩrarekereirio nĩ DCI, na arakorwo agĩkĩra mbica ya kahũni gake, no page yake bado ĩna mbica ya kĩeha na maithori ya mami wa Jeff hĩndĩ ya mathiko ma gũthika mwana wake, ĩgĩtũririkania atĩ ruo rũingĩ nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩno ya Jeff ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwethana na kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa wakuire na njĩra ya kĩriga, njĩra ya magigi, na arĩa makĩhutithanĩtio na gĩkuũ gĩkĩ bado matirĩ maraikio ngono. No DCI nĩ maragĩkorirwo makiuga atĩ nĩ manengera bairo ya investigation kũrĩ DPP arĩa magũkorwo makĩoya the next step. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.